Agĩkinya nĩ kũhurũka gwake. We ndaramenyaga maũndũ ma ũteti makinyĩte ha, ndararĩ mũteti. Ngũ expect oka haha tũtikũhũra siasa tondũ maitũ ndarendete ũhoro ũcio, na ta ũrĩa tũrĩ andũ atukanu a kanitha nyingĩ gũkũ, oro ũguo nĩguo kũrĩ. Kũrĩ na andũ a long term, kũrĩ andũ a no term, kũrĩ andũ a two term na andũ a one term. Koguo woka haha ndũgoke kũrana tarĩ kũ hype emotions, wĩtĩkĩre ũgeithanie ũhoro ũcio ũcoke ũikare thĩ tondũ tũkire gũthika maitũ. Na koguo na gĩtĩo gĩkĩ tũkũrĩkĩrio nĩ mheshimiwa mwene gũkũ tondũ nĩwe host, mheshimiwa wa gũthurwo na kura wa Kang'ata na kĩama kĩa ANC. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega, nĩwe ũgũtũrĩkĩria tondũ nĩwe mwene host, na niĩ njĩte acio angĩ nĩgetha ndũgame haha, wathiĩ ũru tũkahuria microphone, bora ũgeithanie tondũ ndũrarũgama gũkũ, kana tiguo andũ aitũ? Ndũkarehe siasa tondũ okorwo ndũrahoya kura gũkũ ũgeithanie nĩgetha ndeto ĩyo ĩkorwo ĩ njega. Hena mũndũ ũrarũgama MCA gũkũ? Nĩ kũrĩ? Any aspiring MCA? Aya, ũka. Ũka. Wĩtagwo atĩa na ũrarũgama mwaka ũrĩkũ? No akorwo nĩ 2032. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wilson Ndirango. Na arĩa maiguaga Willy, Willy nĩ woyũ. Kwĩ Liz, poleni sana. Mũnene, ũyũ nĩwe Mbũgũ. Nĩ njũkire nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ. Na mamu ararĩ mũrathimani, ũguo nĩguo ingiuga, arĩa matamũĩ mũno. Niĩ nĩ nyamũkĩrĩte irathimo ciake. Mũnene nĩ ũkũririkana nĩ twamũkĩrire irathimo icio. Na ndĩrarũgama kũrĩa Naikuru, Kabatini Ward, gĩtĩ kĩa MCA na kĩama kĩa Wiper, na nĩ niĩ coordinator wa Wiper Bahati constituency. Asante. Thank you. Thank you. Magagũthura. Hena ũngĩ ũrarũgama? Haya, mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge. Mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge rita rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ. Mũndũ ũrarũgama gĩtĩ gĩa senator. Mũndũ wendete senator. Haya, mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa mama county. Haya. Ũcio nĩ egũtumĩtwo na ndaneana mũcumarĩ ndekũgeithania koguo ekwamba gũikara thĩ. Haya, tũhũrĩre Grace City makobi. Thank you, thank you Senator Kogi. Family ya Liz mũrata wakwa, Mheshimiwa my sister, na ũyũ nĩ mũruti wa wĩra mũno mũrata wakwa, aheshimiwa arĩa twĩ gũkũ matongoretio nĩ senator ũyũ witũ, ageni, arata a hakuhĩ mũno a Liz, aini, atungatĩri aitũ, na no ngũkĩ recognize Dama, my sister mũrata wakwa mũno, na ahũri a biacara arĩa mokĩte kũrehe Liz na andũ a gũkũ gwitũ. Mwathani arogocwo. Ai, tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Grace City, by the grace of God ndĩ MCA ũikarĩire gĩtĩ kũndũ gwĩtagwo Kanyenya-inĩ. Nĩ mũiguaga Kanyenya-inĩ? Kũrĩa kũinagwo nĩ Mũcaimo. Mũcaimo reke tũkũrie watũtũma tũkũgĩrĩre. Rĩu kairĩtu kau nĩ niĩ. Kairĩtu kau gatũmanagĩrwo nĩ niĩ na njũkire ũmũthĩ nĩgetha nyitĩrĩre mũrata wakwa Liz tondũ nake ananyitĩrĩra. Liz and your family, amũkĩrai ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kuma kũrĩ niĩ mwene, kuma kũrĩ andũ a Kanyenya-inĩ na kuma kũrĩ family yakwa, na nĩ njũĩ maitũ ahurũkĩte e mũkenu. I know Liz you have done all humanly possible ya gũtũma maitũ atũra tũre, no nake Ngai aramuoya na Ngai ndarutagwo mahĩtia. Tũgwĩtĩkĩra wendi wa Ngai. My prayer to you and your family is that God would give you the grace to adjust, to advance and to accept that the will of God has happened, na tũkĩhoere maitũ agĩe na kĩhuruko gĩtathiraga. Mwathani arohe maitũ kĩhuruko gĩtathiraga. Mwathani anengere maitũ kĩhuruko gĩtathiraga. Mwathani anengere maitũ kĩhuruko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Wa kerĩ nĩ ngwenda gũkiuga ona niĩ nĩ ndĩkĩrehire kogĩ, tondũ andũ aitũ nĩ moĩ rĩu nĩ mwaka wa hiti na nĩ hĩndĩ tũreka gĩthurano. Na nĩ mũgwĩtĩkanĩria na inyuĩ atĩ itĩ imwe nĩ igũbatara gũcenjio. Na ndigũkiuga mũno, no ngwaria ũhoro wa maitũ wa kaunti, gĩturwa kĩa woman representative, atĩ kaunti ya Murang'a nĩ ĩgũbatara mũtumia wĩna wĩigĩrĩrĩki, nĩ ĩgũbatara mũtumia wĩna gĩtĩo, na nĩ ĩgũbatara mũtumia ũtarahang'ĩra nda yake, na mũndũ ũrĩthiaga gũtagĩria andũ a Murang'a indo akĩmarehagĩra na akamarehera na gĩtĩo. Na ndagĩtuĩria mũno na ndahoya Ngai mũno, niĩ nĩ ndĩmũhoete ahe favor, ahe gwĩtĩkĩrĩka. Na ndĩraria ndorete na gũkũ tondũ andũ aingĩ a Murang'a mena gũkũ, andũ aitũ ingĩtĩkĩrĩka nĩ inyuĩ, no ndĩmũrũgamagĩrĩre mbunge-inĩ ya bũrũri ndĩ county woman representative. Ũrĩa ingĩmwĩra, niĩ ndĩmũrũgamagĩrĩra na gĩtĩo, ngĩmũthikagĩrĩria, na nĩ wega bwana Kogi senator ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Niĩ ndĩ wa kĩama kĩa DCP na ndĩ wa kĩama gĩa gũthikĩrĩria andũ na kĩama gĩa gwĩka ũrĩa andũ maraiga na gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nĩoĩ nĩ ngũkaga mathiko maya na njĩra ndoka ngeithie andũ a gũkũ na ageni arĩa me gũkũ na nyũmĩrĩrie familia ya Liz. Ndikwaria maũndũ maingĩ, no kwĩhoya ngwĩhoya njĩtĩkĩrĩke nĩ inyuĩ andũ aitũ. Rĩu ona ageni mũnyende, ĩtiguo ndama na mũnyendie, na waigua kĩmenyithia gĩkĩ ũmenyithie mũndũ ũcio ũngĩ atĩ Grace City na kĩama kĩa DCP 2027 nĩ akabatara mahoya manyu na kura cianyu kwa ũingĩ. Once again to the family, poleni sana. Na Mũbea nĩ akugĩte atĩ nĩ nyũmagĩrĩria andũ, seneta tũkũmũmĩrĩria nawe. Nyitana guoko, ndũgamia wega, nĩguo nyone mbere. Maũndũ ma thĩ nĩ magũthira, nowe ndũgathira. Asante. Nĩ wega Mwathani werire Samueli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩ. Haya, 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 haya. Ya Thank you. mwisho no wega ngĩtambũra andũ a kanitha itũ gũkũ, nĩ ndona kijana msafi. Very good. One time. Haya. Unaona nĩkĩo mũgũa kĩgeranio. Githĩ nda no rĩu no athiĩ wega. Thank you. Haya, ũka kijana wa kanitha ũyũ na ũtuĩke mwathĩki. Ndũkabuate njĩra ya mũtumia ũcio agera. Ĩĩ, wĩtĩkĩre wathĩke o ndagĩka ĩyo. Mwathani agocwo. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Isaac Mugai kana kijana msafi, ngoragwo hetwo wĩra nĩ Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa kaunti ya Kiambu. Ngoragwo ngĩrũgamĩrĩra youth thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP. Kairĩtu kau ga kanyanya-inĩ nĩ mũcirika kanitha ũcio witũ, nĩkĩo ndigĩkorwo nĩ senator, tũtirĩ na mbara, nĩ tũkũ behave. Njũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa Liz na family yao, kũmomĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mao. Poleni sana, nĩ njũĩ no karũgendo, no Ngai witũ no mwega maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndona mam ena mĩaka 65, ũguo Ngai no arakoretwo e mwega nĩ ũndũ wa kũmũhe mam mĩaka 65, ti mĩaka mĩnini. Tũngĩaga maũndũ maingĩ mũno ma kwaria, mũtumia ũyũ ndangĩkinya mĩaka 65 atararĩ ndũgũ na Ngai. Tũtirabatara kũũria, tũtirabatara wĩra mũnene, mĩaka 65 mũndũ ũyũ ararĩ ndũgũ na Ngai. Mũndũ ũyũ nĩ araikarĩte wega na andũ ake, na ningĩ nĩ agĩtũtigĩra njamba na atũtigĩra ngatha cia rũrĩrĩ, ũguo family no ĩgũthiĩ na mbere, tiguo? Njokerie mũgathe Ndama ngatho tondũ nĩ watũmire tũkinyane na family ĩno hĩndĩ twĩrĩgĩte gũka gũcerera mam atekũigua wega. Kwa hivyo kwa heshima yako, mũgathe DM, nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ. Senator, ngwenda gũtiriha no no wega ngũtũme, nĩ tũrĩ arika na nĩ tũkũrĩte hamwe na nĩ twĩ ndũgũ na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ mũrũgamo na mũrũgamo ũcio nĩ mwega, no tondũ no njaragĩria rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩrĩa mwanake wa kĩrĩma, ngwenda gũtũma senator gwĩ president, tondũ senator nĩ akinyaga, Ngai nĩ akinyaga. Ũngĩenda riboti yothe ĩkinyĩre president, senator nĩ akinyaga na nĩ maragia na president. Ngwenda kũmũtũma kaũndũ kamwe tu, andũ a nyũmba itũ kũrĩa Karau twĩna gĩthurano na ithuĩ no twende thayũ, no mwende thayũ. Andũ arĩa me Karau ithĩtie nyũmba itũ ĩto wega tũmahoere, ĩto twende gũthurano na thayũ, o ũrĩa ũgũthurwo ĩ athu no kana thĩ gũthira. Senator, twagũtũma gwĩ president aheane order, nguni iria ciothe ciĩ kũrĩa Ol Kalou, kana nĩ cia mwena wa one term kana nĩ cia mwena wa two term, aheane order andũ acio othe mokĩrwo ngari, othe macoke taũni. Andũ a Karau tũmahe kanya matue cira. Uria mekwenda tondu mubunge uria meguthura ni wao itu wao. Haya. Mangĩthura wa DCP no ngara thĩngĩthira. Father nĩ arauga tũrĩkie hau. Ndetĩkĩra sana. Arenda kũrũgama. No gũtũma ngũtũma Thank ũkĩrĩ you. riboti. Thank you. Asante. Haya. Twatigia rĩu Mama County na atanoka ndĩrona the PA to the fourth president of the Republic of Kenya tagwo Kamau wa Mĩgwĩ. Kamau nĩ njũĩ mwandĩki ũyũ wa gwitũ Gatũndũ ũrĩa nĩ atuo pole tigana na andũ a kanitha kau kangĩ. Haya, asante sana. Njĩtagwo Kamau wa Mĩguĩ na niĩ ndĩ PA wa the fourth president Uhuru wa Kenyatta. Gwitũ nĩ kũrĩa Gatũndũ kũrĩa Isabeli. Nĩ rambirambi ciakwa ngũrehe na bamĩrĩ yakwa kũrĩ bamĩrĩ ya Liz, ndĩmere momĩrĩrie na magĩe na hinya na Ngai amagirie maithori na mũtikamake nĩ maitũ wanyu ũguo Liz amũtiga ena mĩaka 55 nĩ kũrĩa 65 kũrĩ andũ maciarirwo rĩrĩa mokaga makĩrwo mamu wanyu agĩgũciara nĩ ahurũkire no inyuĩ Ngai nĩ atũma muone mamu wanyu ngũmwĩra mũmĩrĩrie na mũcokerie mwathani ngatho na mũtikamake ona tũngĩmwĩra maũndũ maingĩ tũrĩũkaga kũmũng'etia tũkũmũtigĩra Ngai tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wa ciana cia ndigwa na wa ciana cia ngoriai na kũrĩa Ngai aigĩte Liz nĩ mũgakinya mwĩna mamu wanyu na mũtarĩ na mamu wanyu Ngai no akamũkinyia na Ngai nĩ ekũmũtwara na mbere. Kuo Ngai amũrathime na Ngai amũhe hinya na Ngai amũgirie maithori. Niĩ ndioĩ Liz ndamenyire through mũndũ ũgwĩtwo Ndama na rĩrĩa ndaga Ndama hũragĩra Liz akanjĩra Ndama nĩ ndĩramwetha na njĩre Ndama nĩ thengio mũno, nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩra mũirĩtu ũyũ tondũ andũ aingĩ tũmenyete Liz nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩaku na nĩ ũndũ wa ndũgũ itũ nawe. We ũrĩa ngũkwĩra mũndũ ũgwĩtwo Liz na ndakwĩrire mũthenya wa Sunday tuĩka loyal to your boss. Rĩrĩa mũndũ atuĩka loyal to his boss or to her boss nĩ amũnyitagĩrĩra na nĩ amũtiragĩrĩra. Tuĩka loyal kwĩ boss yaku tondũ nĩwakena boss yaku nake nĩ akũnyitĩrĩire. Niĩ ndina maũndũ maingĩ nguga ũguo Kogeiga Kogĩ no akũrĩa gwitũ Gatũndũ ndikwaria maũndũ maingĩ tondũ twathiũrũrũkire tũkĩmũheaga ũhoro no mũgĩtũkararia. Ti raithi. No rita rĩrĩ rita rĩrĩ rita rĩrĩ no nginya mũgathe witũ Uhuru wa Kenyatta atwĩre tũrorete nakũ. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Asante sana. Haya, ũrĩrai mũthuri ũcio rũhĩ wega. Haya, he mũndũ ũrarũgama governor? He mũndũ ũrarũgama president? Very good. Angĩkorwo hatirĩ tũgũkinya hau. Ndĩrenda gwĩta mama Kang'ata no ũkũhinga thĩinĩ wa ratiba ĩno arĩkie. But as I conclude, gĩtĩ kĩu Liz nakĩo nĩkĩo ndaikarire twambĩrĩirie na Ndama mĩaka tũrutĩte nake mĩaka 7 kũrĩa kwa Ndama Mobile Spares ndĩ chairman wa kambuni ĩyo koguo tiga ndatigire wĩra ndũngĩrĩ wĩra hũrĩra rũhĩ. Rĩu nĩ ngũcokia ngatho tondũ mũtwaranĩte wega. Ngĩrĩkia andũ aitũ kwario mĩario mĩingĩ na njuĩrĩ nĩ nyingĩ, kũrĩ njuĩrĩ cia mũtwe, kwĩ cia gĩthũri, he icio ingĩ ciothe na njuĩrĩ citienjagwo ciothe mũingĩ-inĩ, he iria cienjagĩrwo mũingĩ-inĩ na he iria ũtangĩenjera mũingĩ-inĩ. Tũgĩthiĩ thaa ici thoko tũtigae gũkenio nĩ nũgũ, tũtige ng'ondu. Mdomo tamu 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 na emotions tũtikae gũthikĩrĩria. Ũma nĩ atĩ na kĩhoto no na tũngĩtũra nginya thĩ ĩgakũnjwo kwa ndagĩka ĩno na gũthiĩ na mbere, mũnene wa bũrũri etagwo president nĩ inyuĩ mũgatua matua ũrĩa mũgathura, no nĩ njũĩ ũrĩa ũtagathurwo nũ na ũrĩa ũgathurwo nĩ President William Ruto. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Thank you mũno Koge. No watwĩra ũndũ. Our father, thank you. The clergy and politicians othe, ageni aitũ, all protocols observed. Harĩ twanjĩtagwo Mama Kang'ata na nĩ ni mheshimiwa wa ward ĩno ndĩ ta MCA. Wa mbere nĩ njokagia ngatho rĩrĩa ndarũgama mbere ya andũ aitũ tondũ nĩ itonga ciakwa, andũ a Gĩtũi, andũ a Wangũ. Thank you so much nĩ kũiyũria hema na mũgeka wega gũka kũnyitĩrĩra mũnene na famĩlĩ yao nĩgetha mahote kũhurũkia mamu wao. Nĩ thengiũ mũno, nĩ twaigua maũndũ maingĩ no gũkũ gwitũ Wangũ Tugaga twambe tũrute wĩra nĩ tondũ twĩna mwaka mũgima tũtarutĩire andũ a wĩra na andũ a gĩtũi nĩ moĩ mama Kang'ata nĩ aramakĩire thibitarĩ. Thibitarĩ nĩ ndĩku kana ti ndĩku? Nĩ ndĩku kana ti ndĩku? O ndaigua me mwena ũrĩa arĩa mathiaga thibitarĩ na barabara twakĩte harĩa Kogĩ njega mũno ya rami, koguo ũgĩcoka ũgerie ũguo hatirĩ handũ ũkũhutia ndoro. Nĩ ndona Ndama nĩ akena nĩ ũhoro ũcio. Otherwise Ndama, thengiũ nĩ gũtuoera kairĩtu korwo ke gũkũ gatingĩrareka nyone toro nĩ kũnjĩra nĩ karenda wĩra. Thank you, Ngai akũrathime. Ithuĩ tũtirĩ na maũndũ mangĩ tũngiuga, nĩ mũĩ tũtiaragia mũno rĩrĩa twĩ mathiko-inĩ, no gwakinya nĩ kĩwanja rĩmwe nĩ tugaga one term kana nĩ atĩa. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega.